Mũrĩ andũ a goro na nĩkĩo ndĩmũrutagĩra ngobia ngamũhũrĩra tharutia ngamwĩra mũrĩ andũ a bata mũrotũra mũno nginya mũiganie na muone indo tondũ twauga thĩna nĩ mũru na no nginya tũũkũme. Ndakwĩra niĩ okorwo ndũrona ngĩteng'era njĩra harĩa thĩna ũrĩ ũkuona ngiunĩka ngĩũra nĩgetha ndigacemanie naguo. Okay, kenya ngũhe mbeca nĩgetha nawe ũrĩre thĩna. Ngũkwĩrĩte ũthiĩ kũrĩa gwa star 317 hash, star 317 hash, na ndakwĩra wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ ithano nĩguo wĩhotanĩre nginya 500,000. Mũhotani wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Star 317 hash egwĩtwo atĩa? Rebecca Njeri, namba yake ĩrigĩtie na 380. Njeri. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa flyover. Njeri nĩ tata, we wĩ wa tata waũ? Niĩ ndĩ tata wa twana tũingĩ. Eh, kamwe getagwo atĩa? Kamwe getagwo Kĩmani. Kĩmani twĩ nake studio. Okay, rĩu rĩ. Eh. Nĩ atĩa wĩkaga fly? Niĩ ngĩraga matunda kũrĩa gwa kũrũria ĩ. Eh. Ngoka kũmenderia gũkũ. Ũgathiĩ kũrũrĩria fly. Ĩĩ. Aya, niĩ ũgũcagũrĩte box ĩrĩkũ? Niĩ ngũcagũrĩte box namba 5. Na mbia cigana? Njĩkĩrĩte 640 ta maka. Wahotana kĩ? Ndahotana 300,000 maniĩ ona ta maka ndirĩ ndĩretĩkia nĩ ciakwa. Atĩ cigana tondũ ndirakũigua wega? 300,000. Hĩ, na nĩkĩ wakĩaria kahora ũguo? 300 ũngĩkĩgũra kĩrĩa? Gĩfly kĩburoti we? Ona ndĩrenda kuongerera ngũre ga Probox ĩ. Ũgũre kĩ? Probox. Ka Probox? Ĩĩ nĩ gakangĩragĩra mĩrigo yakwa. Ah, ĩĩ ndona wĩ mwana biacara mũgĩ. Ĩhĩ. Rĩu ndũkĩngeithanĩria fly? Ngũmageithia mũno niĩ ona makĩte kũmaka ndirĩ ndĩretĩkia nĩ ciakwa. Oi, nĩ ciaku ma irokĩrũma moko na cia Probox igĩũke. Ma. Thank you, nĩ wega. Rathimwoi mũno. Amen. Kuma kwĩ Njeri Furaĩ tũcoke haha Nyairobi na Furaĩ ĩna kũ rĩu nĩ Njebinĩ kana nĩ Kiambu? Kĩmani Furaĩ ĩkũ? Ĩ Kiambu. Nyandarua na Kiambu. Wĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarua na Kiambu nĩguo wathiĩ hanini ũgĩkinye gwitũ Naikuru. Naikuru, yes. Yes. I think harĩa ona harĩa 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 tip-inĩ ya In fact tũhana kuma flyover V-rĩ, gũikũrũkĩrĩra rĩ Naikuru. kuma flyover gũikũrũkĩrĩra wĩ gĩikũrũko nuthu ũingĩraga Naikuru. Naikuru, yes. Ĩĩ. Na Harĩa wĩ- tũnyitagĩrwo nĩ wĩ- borithi nĩ tondũ wa ĩĩ, speed. yeah, Nĩ hau exactly. ũroiga? Yes. Ĩĩ, okay. Nĩ ũhoi. We wananyitwo. Ĩĩ, nĩ- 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 nĩ monaga harĩa. Tondũ Aya, thank you. Reke tũitĩkĩrĩrie ndereti ĩno Kim. Yes. Eh, tũgĩtiriha rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ magoti maya makwenda gũcokio. Kenyans nĩmo merĩga gũkorwo makĩnegena na nginya aciari marĩ na Gen Z tondũ marauga nĩ ithuĩ tũramahe nĩ ithuĩ tondũ nĩ mahatĩkirwo factories twathiĩ na mbere na kũhana ta tũracihatĩrĩria rĩ nĩ tũraga andũ a kwandĩkwo tondũ andũ no kũbutwo marabutwo. No thĩna ona ti magoti nĩ accountability. Ruto nĩ ahũthĩra ndege ya 200,000,000 nĩ atwĩra nĩ arata. Nĩwaigua nĩ twĩrwo nĩ cirora nĩ cirora mũndũ ũgwĩtwo Felix nĩ ũgatwĩra twĩ industrial level ũhoro wĩgiĩ corruption. Koguo nĩ kuga kĩndũ kĩrĩa ũngĩgũra raithi gũkũ nĩ corruption nĩ tondũ industry nĩ hingũre. Then how do you continue kuongerera andũ magoti na ndũrĩ ũra account nĩ kĩrĩa ũkoretwo ũkĩrogota? Tũkĩaria nawe haha nĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩ twĩ ta bũrũri rĩ nĩ tũkwanjia nĩ tũgũbatara twanjie nginya kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ bata wa kwarokĩtaga mbeca ingĩ tũtarĩ tũroraria iria twamũheire ciathire kũ? Na mbunge ya bũrũri ingiuga nĩ yagĩrĩirwo ĩtanahĩtũkia finance bill nĩ yagĩrĩirwo gũgakorwo nginya na accountability day atĩ mwatwĩrĩte budget last year mũgwĩka ĩno, right? Na nĩ ũndũ ngwĩciria mbunge yagĩrĩirwo kũhetũkia tondũ mbunge nĩma nĩ ĩkomete wĩra-inĩ wayo tondũ rĩrĩa kũratuĩka corruption na nĩ chief of staff wa thirikari agĩtwĩra corruption nĩ kinyĩte industrial level. Ũguo nĩ kuga industrial level is the highest level tũngĩkinya in corruption. Now cabinet prime minister wa thirikari akiuga atĩ EACC ĩna report ya corruption ya over 680 billion in one year. Kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ rĩrĩ, EACC rĩ, because EACC is investigative, ĩkiuga nĩ mbeca ici nĩ ciũrĩte rĩ, nĩ wamenya mbeca ti ta mbembe tũkũhuraga atĩ mbembe ciora na rũkũ na gĩko. Right, mbeca ciũraga nĩ ũndũ nĩ kũrĩ arĩa maire kana nĩ kũrĩ arĩa mahũthĩrire ũru, Oh, yeah. kana nĩ kũrĩ arĩa magire gũbuata contract iria thirikari ĩ nacio na andũ arĩa angĩ, kwahũrwo penalty, kana rĩngĩ maga kũrĩha mũndũ magĩrĩirwo kũrĩha. Mbeca nĩ ciũragĩra njĩra ta irĩkũ? Ta icio. Koguo EACC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ EACC nĩ ĩmwe ya commissions iria protected nĩ chapter 15 ya katiba, ya kuga nĩ mahetwo hinya wao mwanya na interference ya wanasiasa ya kũruta wĩra. Na nĩkĩo tene rĩ, kũrũa na corruption kwarĩ within the purview of the president. Nĩ ahetwo hinya wa kũhũrana na ungumania. Katiba ya 2010, kĩndũ kĩa mbere yambire kweheria kũrĩ president nĩ hinya wa kũrũa na ungumania, ĩkĩũnengera commission ĩtagwo EACC, protected nĩ constitution, na ĩkaheo hinya wayo atĩ no ĩhote gwĩka maũndũ ĩtekũingĩrĩrwo nĩ ateti. Nao nĩ tũronire hinya wa IEBC hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ngucanio cia gĩthurano, no ũcindire no ũtanacinda, na mũndũ ũgwĩtwo Chebukati akĩyumĩria na akĩrũgama na mũrũgamo ona kũgayanũkanĩte IEBC, na akiuga nĩguo gwĩkire atĩa, nĩguo kũhanire. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa andũ magĩrĩirwo kwĩyũria mũno rĩ, nĩ atĩ EACC, tondũ nĩ protected nĩ constitution, nginya president we mwene ndangĩhota kũmĩingĩrĩra, constitutionally speaking. No ta ũrĩa president ũmũthĩ judiciary ĩragũithia finance bill na ndarĩ ũndũ angĩka, tondũ judiciary nĩ yatuĩkire protected nĩ constitution na ĩkĩheo mahinya mayo ngũrani na mahinya ma president na ma mbunge. Na nĩkĩo kuona maratua cira ũrĩa mekwenda na ũrĩa mekuona kwagĩrĩire, mategwĩtigĩra interference ya political interference. Now twagĩrĩirwo kwĩũria twĩ ta Kenya atĩrĩrĩ, ona tũkĩũragia president, EACC rĩ, tondũ nĩ yaheirwo hinya nĩ katiba rĩ, na nĩ auga nĩ kũrĩ andũ 680 billion ciũrĩte rĩ, ndĩgĩtwĩre cio ciĩtwo no ĩgĩtwĩre 680 billion ciĩtwo nĩ ũyũ. Ciũrĩire kũ? Right, tondũ it has all those powers, na angĩkorwo ndĩrĩ ya complain yuge nĩ mũtũimĩte prosecutorial power, angĩkorwo nĩcio irabatara prosecutorial power, nĩ kuga atĩrĩrĩ, thutha wa gũ tondũ nĩ kũrĩ weakest link ĩkoretwo ĩ haha ĩtagwo ODPP, tondũ cira wathiĩ wekwo investigation nĩ EACC rĩ, ũtwaragĩrwo ODPP, nake agathiĩ nĩwe prosecutor wa mũingĩ ũrĩa ũthiaga gũ prosecute macira igoti-inĩ. Nĩ ũronire ũparanya igoti rĩ, EACC ĩkiuga ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ, twĩna evidence atĩ nginya nyũmba ĩrĩa araikara Karen, nyũmba ĩyo rĩ, mbeca ciaumire kũrĩ contractor ahete wĩra. No na ODPP nake agoka akauga evidence ĩrĩa mũratũheire ti njiganu. Now EACC ũkona ina frustrations, kwĩna mbara gatagatĩ ka EACC na ODPP. I think ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka twĩ ta bũrũri, tondũ mbona maina no tũtũrage haha tugaga corruption, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia thirikari, but in actual sense nĩ twagĩrĩirwo kũũria nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Ũngĩũria president no mũigĩre burden ya corruption, nake gũkwĩra atĩrĩrĩ, katiba gaka mwaheire rĩ, na gaka mwanjĩrire njathane nako rĩ, niĩ gatinjĩrĩte, gatihete hinya wa kũhũrana na ungumania. Right, kahete hinya wa gũbuta tuo minister wika ũrĩa andĩkire, nona akĩmũbutaga mbunge ĩrĩ ona say, right? Ona kwandĩka ndangĩandĩka mbunge ta mwapprove-ire, na nĩkĩo ũronia andũ othe mararĩ kĩ, mararĩ mbunge nĩguo mahĩtũkio. Koguo nĩtwagĩrĩirwo kwĩũria wĩra wa EACC nĩ ũrĩkũ bũrũri ũyũ, tondũ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ, na tũcoke tũrie wĩra wa mbunge nĩ ũrĩkũ, tondũ wĩra wa mbunge nĩ kũ oversight. Angĩkorwo engineer toguo arauga nĩ arona ũhũthĩri wa 120 billion gũthiĩ mathabarĩ mwaka mũgima nĩ ũteangi wa mbeca rĩ, na no wega ningĩ tuge atĩrĩrĩ, andũ aya ũguo makoretwo magĩthiĩ ta president ũguo akoretwo agĩthiĩ nja rĩ, in fact thĩna ũrĩa president akoretwo naguo mũnene na nĩ erĩga gũtwĩra rĩ, nĩ lack of good communication thirikari-inĩ yake. Maũndũ marĩa athiaga agacira na kũu nja na thirikari iria ingĩ, tũtirĩ twerwo. Ithuĩ twĩ in the knowledge, nĩ tũmenyaga rĩngĩ nĩ arathire ara strike a deal ya kwandĩkithia andũ, nĩ tũmenyaga nĩ arathire aroka na birioni cigana ũna, nĩ tũmenyaga nĩ arathire agekĩra ageka maũndũ maigana ũna, but andũ maticommunicatagĩrwo, tondũ nĩ tũ korwo no tũ audit icera rĩa president, tuge president ũyũ nĩ acera mũno. Ma president marĩa twanakorwo namo nĩwe ũcerete mũno, no icera rĩrĩ rĩake rĩtũreheire kĩ twĩ ta bũrũri? Maũndũ macio nĩmo tũteragwo, na anytime waima andũ information ĩgiĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka, andũ nĩ meihũragĩria. Na andũ matiyũhũragĩria na wega ta andũ meihũranagĩria na kwĩrwo nĩ andũ arĩa matakwendete. Koguo megũciheana makĩogomagia mwena ũrĩa ũgũtũma woneke ta ũtarĩ kĩ, ta ũtarĩ mũndũ mwega. No toguo president arerwo atĩ nĩ atuĩkĩte launching president, but again andũ matiratwĩra atĩrĩrĩ, project ici araraunch ũmũthĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ araunchaga arĩ deputy ũtaiguanaga wega na mũnene wake. Koguo no gũkorwo nĩ kwarĩ na possibility araunchaga mũnene akaga gwĩka nĩguo yoneke kĩ. No thaa ici tondũ nĩ acirauncha president, twagĩrĩirwo rĩu kwĩyũria atĩrĩrĩ, yes, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũngĩatwĩrire ona ũkĩlaunchaga ndwarĩ na gĩbeti kĩarĩ na Uhuru wa Kenyatta. Then rĩu tondũ nĩ walaunchire, rĩu twagĩrĩirwo kũmonitor, twĩyũrie, ĩ nĩ egwĩka thaa ici ĩ kana nĩ ithuĩ aragĩkua kĩ? Maũndũ ta macio nĩmo mekaga atĩa, nĩmo tũraga thirikari-inĩ, na nĩkĩo ũrona tũkĩihũrĩria maũndũ. Communication ĩkorwo ĩna thĩna. Okay, mũthuri ti Alex, no nyende tũthiĩ na mbere tondũ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na nĩ ndaigua ngĩenda tũmarie, no na rĩũrio nderwo rĩtirĩ rĩetera mũthamaki. Ndagĩka ĩmwe tu. Ĩĩ, oya. Nĩ ndaririe haha mũthenya ũmwe ũhoro wa roundabout ya Murang'a. Kanyamũ karĩ thoni mũno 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 mũno. Na rĩu Kau nĩ ka roundabout, by the way. Ĩĩ, ka roundabout nĩko kanini mũno. Rĩu rĩ, Kahiga- rĩu rĩ, kahiga- nĩ kahiga ndĩrenda kwĩra keho, andũ ndĩrarĩ aitũ ũiyũ. Gavana wanyu wa Murang'a, Ehe. na hihi tondũ Murang'a taũni ĩ constituency ya mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro. Oh, yeah. Ĩ Ĩ Kĩharũ. Ĩ Kĩharũ. Ah, no ngwĩciria hihi mũno nĩ gavana, no nĩ njũĩ onake Ndindi nĩ aingĩririe kĩ. Ena guoko hau. Ena guoko hau. Nĩ karathondekirwo ka roundabout. Nĩ tũcaririe mbica mũthenya ũmwe tuone tuone nĩ karathondekirwo. Kahiga ĩ ndarĩ kũ. Congratulations. Ndarĩ kũ Wednesday weka. Ndakorire gathondeke wega. Aca, nĩ kahiga we. Ĩĩ, no nĩ nĩ gathondeke, gathondeke. nĩ gathondeke ũguo tiguo kararĩ. Hĩndĩ ĩyo karĩ thoni mũno. O kahiga gaka rĩu keho gatagatĩ wa Ũreciria bara. atĩrĩrĩ, we ũreciria ũhoro wa size, no nĩ ga size kanini gathondeke wega. Hĩndĩ ĩyo twarĩ tũmahiga na tũ O rĩu o kahiga gaka gekĩrĩtwo kahana kamũtũngi rĩu. Ndĩrakonete mbica-inĩ gathaka mũno. Kahakĩtwo nginya marangi rĩu, kau nĩko gathondeke. Ĩĩ, nĩ gathondeke, nĩ ka roundabout. Ona hĩtũkĩgĩra hau ngauga atĩrĩrĩ, mũthuri ti Alex Mwathi nĩ acomplainaga mũno ũhoro wa roundabout na nderĩga kwaria. Congratulations, Rongo Kang'ata na MP waku Ndindi Nyoro. Oh, yeah. Thank you, asante sana. Turarĩra kũu gũthika cũcũ wa Kagoni arohurũka wega ũhoro. Kagoni nĩ mũrata witũ, nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ, nĩ CEO wa Promito. Rĩu tũrakĩrĩ na kũu gũgĩthika cũwe, nĩkĩo ndauga nĩ ndĩronire kahiga kau. Ndĩrona nĩ kahiga kahana kamũtũngi gakĩtwo bara gatagatĩ. Nĩ roundabout. O nĩ ka roundabout. Ĩĩ. Arabu kahũrĩtwo rangi wa white na kũirũ. Ngari gĩthiũrũrũkaga na mũcai aririkane tũranjirie na mwĩ harĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo namba 7. O ĩĩ, na Premier na no wega kũmera nĩ ithuĩ twarĩ na match ya mbere na nĩ twanũrire mũndũ. Matiga gũtũkua ũguo matũkuĩte andũ. Rĩu mwĩ namba 7. Icio rĩu ũngĩigua andũ mambia gũkarania, ũmenye maniũ ĩ hau thĩinĩ, ũmenye maniũ ĩ. Kaĩ gũkĩrĩ timu. Kwanza ũngĩigua mabucai agwetwo. Thank you, nĩ tondũ wa wahĩro ũcio, ndacokia ngatho. Asante. Asante. Tuona engineer mũthuri Alex Mwathi na mũthuri Kimani wa Mwangi thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ athomi othe na nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ nginya economy na maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Kwa ihinda rĩrĩ ngwĩraga kĩmenyo ũmwe ndatũraga na mũtũ ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ. Niĩ ndimenya mothe, nĩkĩo mwarĩ wa ng'ethe arĩ ho na nĩgetha nake oke atũtirithie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkwambĩrĩria thaa ici, na nĩ egũkũne mbeca kũhĩtũkĩra *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ box ithano, na nĩgetha ũtuĩke mũhotani wa nginya kĩmatika kĩa 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *3